Kiarie. Kiarie. Adera thaburi yako. Thaburia. Ndehera dramu. Kwagĩrire thaburia jua karibe. Yena. Ndehera thaburia. Weta nduge nyama, tuthirehe nyama. Na rute ngũbia ya thoguo. Athi uyu Isai mũrũ wa nyũkwa nĩ aroka nĩ gũkokĩte. Mukuru. Ni aje. Kekweherere. Atiriri. Andoko munchuka. Icio nĩ ndũrateithia na ndũngĩconoka. Icio nĩ ndũrateithia. Soka we na ika. Icio nĩ ndũrateithia. Ndo nimemuka hapa. Tarona hiyo. Isi tarogama na kuria. Tarogama. Mkuru huo ni venye nimedunga hapa. Wikira nguo riu ndie nĩ mbea. Mkuru siku hii. Na niguo hĩnjĩte. Nginya nĩ wekirie rasta. Harambĩ ugoka ona ndi mutumia mũnene kanitha-inĩ ndiwagirwo ndicoke wikire nguo ihana ũũ. Ine nginya tatu. Mkuru tulia. Tulia na. Ici nĩ tatu wacorire. We hagutu nĩ ana kwa ngoma. Wanjie na thoguo. Ona mũrũ wa nyũkwa kũrĩa thiĩte. Nimekuja na madoa hapa. Unalipa pesa ngapi? Tulia. Hagutu nĩ ana kwa ngoma rĩu. Rĩu ici nĩ njuĩrĩ guo hĩnjĩte nginya mĩbuto nĩ ĩragwa. Kotari ya mũndũ ũyũ. Athi mũrehere cai we nawe. Mũrehere cai. Nĩgetha nawe wĩikare nake. Ndare ũyũ. We, wĩkĩre mũbuto tondũ nawe cukuru tatwara mũcene na kũu. Sasa unataka madu? Leta pesa. Madu na venye unanikelelesha hapa. Tukajethi manyamũ mau ũraria ndikwenda. Unasikia aje za pesa? Kiarie. Mũrehere nduvia nĩguo agũre cukari.